Ona gũtuĩka honge cia ũgitĩri bũrũri-inĩ nĩ cierutanĩirie kuongerera namba ya maabitha a borithi na nginyagia indo iria marahũthĩra nĩguo kũhũrana na wĩkinaĩ. Ciiko ici no irathiĩ na mbere na kuongerereka o mũthenya gwakĩa. Ũhoro ũyũ arĩ kũringana na riboti ĩrĩrekereirio nĩ rũhonge rwa borithi kũhĩtũkĩra mwaria wayo Charles Owino. Kũringana na riboti ĩno, kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kuma mweri wa mwambĩrĩrio nginyagia mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, ciiko cia wĩkinaĩ ciongererekete na gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ 100 kuma ciiko 19,815 ihinda ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku nginyagia ciiko 21,263 harĩ mwaka ũyũ. We have gunshots and grenade attacks where we have lost about 16 officers. Kenya Police lost 7. 9 were administration police officers. So that comes to about 16 officers. Ciiko iria ikuĩte mbũri ta kuma mweri wa mwambĩrĩrio nginyagia mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, hamwe na ciiko cia ũici wa kĩahinya iria ciongererekete na ciiko 152, ciiko cia ũici kuongerereka na ciiko 214, wendia wa ndawa cia kũrebia kuongerereka na ciiko 332, uruti wa ndogo kuongerereka na ciiko 60, na ũici wa nduthi kuongerereka na ciiko 81. Kũringana na Owino, ciiko nyingĩ no ciethemwo korwo mũingĩ warũmĩrĩra gwĩkĩrĩra ũrũngĩrĩru wa kĩmĩtugo ũrĩa ũthararĩte na njĩra nene ndukũ tũrĩ. The number of crimes reported may increase, but it may not be threatening the security situation of the country, especially if it is items like drugs, because you see, when we detect more drugs, it is a plus to us because we are managing to remove the drug menace from the public. Naguo bũrũri gũkorwo umĩte ihinda-inĩ rĩa gĩthurano ũgakorwo arĩ ũndũ ũgiritanĩtio na wongerereku ũyũ, Akenya makĩrongoreria ciawerere thutha wa mĩberethi ya thendi cia tũhũ cia kĩũteti gũkorwo ĩgĩtuma. Immediately the campaigns stop, then you find that the flow of money amongst the youths who are campaigning goes down. The fact that they were very busy also, they become less busy, they get less money. And then suddenly, as the year starts, you find again crime starts going up. Ona kũrĩ ũguo rũhonge rwa borithi nĩ rwĩtĩteire rũkĩonania wĩrutĩri waruo kũhũrana na wongerereku ũyũ kuma gĩcunjĩ gĩa 15 mweri wa mwambĩrĩrio nginyagia gĩcunjĩ gĩa 8.9 mweri wa kerĩ, mũigana ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũnyiha nginya gĩcunjĩ kĩa 1.6 mweri wa gatatũ. Nĩ riboti ĩrĩrekagĩrĩrio rita rĩmwe harĩ mwaka, rita rĩrĩ borithi makĩranĩra kũrekagĩrĩria riboti ĩno maita mana na rĩkuona kana nĩ makũgereka rũhonge rwa borithi na kũhũrana na wĩkinaĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.